Ururuoyo uri uthiururukiire itura ria Kabaru mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri niguo aikari aingi meriragiria hindi ciothe indi wonekanaga tu ihinda ta riri riria mbura yurite. Aikari a Kabaru manyitanire na gikundi kimwe gitari gia thirikari kuhanda miti hururu-ini cia mititu ya Aberdare na Mount Kenya iria marigainie itemi-ini ria kuongerera miti itura-ini riu. Aikari marenda kugunekana ithaka ici iria matungatite kwa ihinda riu niguo kung'ethanira na unyihu wa irio na ng'aragu ya mahinda kwa mahinda, makiuria thirikari kumagaira icigo cia mititu ino niguo marimage oho makihandaga miti na kumenyerera maria maturigiceirie. Na hoya muno thirikari irore na warie uhoro ucio wa andu kurekwo marime na makahanda miti na muno ithio turarima kuria kuretwo the utilization area koguo ni plantation area miti gatemwo tukahanda ingi na ithio tutira interview na kuria gwitagwo catchment kana kuria kungi tondu kuria tumite tutikorago na gwa kurima tukite guku nigetha turime nigetha tuone kindu. Aikari a Kabaru meheanite kuhanda miti 100,000 ihinda-ini ria mwaka umwe makiranira kuhanda miti makiria wona ihoya riao riakinyira thirikari na maheo rutha rwa kurima mititu. Nitura target nitugukorwo tuhandite miti mingi miti makiria ma 100,000 ria ite na hau uguo na oho tukorwo tukiona irio cia kuria tukorwo tukihuna na no turie thirikari kuria gutemetwo miti na guikarite gutari kindu matuhe tulime tukihanda miti. Ihoya riao nirikindiritwo ni seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga akiuga uguni munene ukuonekana mititu-ini riria arimi mararima na oho gutungata miti. Tungirora guku ihinga nicio nyingi ihinga itikorwo ciina economic value na koguo twenda kuga andu mangitikirio marime makihandaga miti yarikia kuneneha andu makehera magathi ningi makarima handu hangi makahanda miti ingi. Nitukuririkana mucemanio uria urari Egypt president witu ni araugire ithuĩ ta bururi ni gutuika kwina climate change itemi riria tunginyita ni kuhanda miti. Arimi maugite ati wona metikirio kurima mititu ino unyihu wa irio matura-ini ma Kieni ugutuika uhoro muhetoke ni mahinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.